uhoti wa guthoma mabuku ma kirathi gĩa kana. Ciana ici cia tũirĩtu ikonania ina uhoti munene wa guthoma gũkĩra ciana cia tũhĩĩ. Riboti ya rũhonge rwa Zizi Africa ĩrĩa ĩrutĩte ũthuthuria ũyũ yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 70 gĩa ciana bũrũri-inĩ na irĩ na ũgĩ wa kũhũthĩra nenda cia kĩrĩu, kũhũthĩra TV na radio. Haruni Njoroge wa Maina no ratũtarĩria. Riboti ya ũgĩ wa mabuku, ũgĩ wa mĩikarĩre na mĩtugo harĩ ciana 17,276 cia gatagatĩ ka mĩaka 13 kinyagia 17, ciana iria irĩ kĩrathi kĩa 7 kinyagia gĩa form 3 ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ gĩkundi gĩa gĩthomo gĩa Zizi Africa ironania atĩ ciana 9,000 harĩ icio itingĩhota guthoma mabuku ma arutwo a kĩrathi gĩa kana, na tũirĩtu tũtũ twa kĩrathi kĩa 7 kinyagia gĩa form 3 nĩtuo tũrĩ na ũhoti wa guthoma ibuku rĩa kĩrathi gĩa kana gũkĩra tũmwana. No ciana ici cia mĩaka 13 kinyagia 17 ironeka ciĩkĩrĩire ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu, kuona ciana 12,000 nĩciũĩ kũhũthĩra nenda, kũhetũkĩra thimũ na kompyuta, na no ciana 4,600 itoĩ kũhũthĩra nenda. Maũndũ-inĩ ma mĩikarĩre na mĩtugo harĩ ciana ici 17,000, ciana 10,000 nĩcio ciũĩ gwetha kĩhonia kĩa moritũ ma cigũmĩra, nacio ciana 13,000 nĩciũĩ na ikahota gwĩtiria mawĩgwi ma mĩĩrĩ na meciria mao. Values itithomithagio blackboard-inĩ ta maũndũ ma biology kana mathomo maya mangĩ tũĩ. Values ithomithagio thĩinĩ wa mũtũrĩre. We mũndũ mũgima no nginya tũkorwo tũkĩmenya atĩ harĩa hothe tũrĩ na hena ciana nĩ thukuru irĩ, nĩ tondũ mararora ũrĩa tũreka, ũrĩa tũracokanĩria nao mageka. Ciana 9,000 nĩcio gwĩthema na mawaganu na nĩ irĩ gĩtĩo. Kaunti ya Wajir gĩtongoria harĩ ciana iria irĩ gĩtĩo, na kaunti cia Naikuru, Murang'a, Tharaka Nithi na Nyeri nĩ namba 8, 9, 10 na 12 harĩ kaunti kũrĩa ciana irĩ itĩo. Maũndũ ma mĩtugo moimanaga kwĩ mũciari, na no twende kwĩra aciari atĩ gũkorwo wĩ example njega kwĩ mwana nĩ kĩndũ kĩna bata mũno. Hau mũciĩ maũndũ ma mĩtugo moimaga o ũrĩa tugaga atĩ njũgũma njega yuma ikũrĩro. Riboti ĩyo oho yonanĩtie atĩ ciana 9,000 nĩ irĩ ũnyitanĩri na ciana iria ingĩ na andũ agima. Gĩkundi kĩu gĩkĩũria bũrũri, mũingĩ na cukuru ciĩcũranie ũrĩa gĩthomo kĩa mĩtugo na mĩikarĩre gĩgwĩkĩrĩrwo mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Katho mwanya Harun Njoroge wa Maina. Gũkinyagia hau nĩ wega twambe tuhumuke. Tũikĩrie tũgĩcokereria mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya, nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte na mũno ũkũria wa bũrũri ũyũ na gũkorwo tũkĩoya magoti na kĩgĩna kĩa bũrũri ũyũ. Tũko na mũthuri ti Ndindi Nyoro Kĩharũ, Member of Parliament. Tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene. Na tũgĩcokereria nĩ tũcerete itũra-inĩ rĩa Kagũndũ-inĩ gũtindania na aikari amwe na gũtaũkĩrwo nĩ moritũ mao. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimo nĩ 0708000999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. It's the World Cup season. This is your moment to win big. Bet on World Cup games on Shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Place your bets on the World Cup matches and enjoy 200 shillings free bet with Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selasie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster.
so almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagiriria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wigurire bagiti ya 65 grams na shiringi 85 tu dukaini ewe gukuhiriirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Doug Mullins, Malindi Road Trip, Mwedi Milogore na Izano November. Vigo Cole, Toramia Biatane. Amokira, Project Jero, Tabu Gardens Phase 2 Malindi. Deka Milogore na Izano kuma Malindi Town, Mitabagana Manana, Oho Malindi Lamu Highway. Kanera, Ozakawa Malindi. Majirani Wakungoja, 50 by 100. Bei, Neto Gete, Kuba 100,000, Gija 75,000 cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo hapo. Vimone 0740 888 222. Doug Mullins. We promise we deliver. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi, no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Beamer to 23454. Direct line. Every day is sure. Hey, do more. Silver Seed Properties, Ruma Kureheire, Victory Gardens Phase 2 Matu, no dagika 20 kuma Matu Town, na kilomita 3 kuma Masinga Town, ni kudu gukurite wega, tondo neighbors niwe metereire, kwina mai na thitima, teri na guoni uria mutune, na brotishi, cia kwina mathukuru, thibitari ya Masinga Level 4, na makanitha, no shiringi 150, na no urihe deposit ya shiringi 70, balance urihe na mieri ina, tuhorere 0711-082223. Silver Seed Properties, a name you can trust. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo ya thondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigũkũ ĩno. Ndũgethumbũre rĩngĩ, nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo, dark spots ona gũkũria njuĩrĩ. Na rĩu me Mombasa harĩa kanisani roundabout, kũng'ethera Memon Hospital duka namba 3 na thimũ nĩ 011-4699-498. Na Ikuru nĩ Baraka Plaza First Floor Shop F2 namba nĩ 0740-157-504. Nairobi nĩ Spa Mall First Floor Shop F12 namba nĩ 0768-151-505. Fetch Organics.
Top Care Lands Kenya kambuni iria itongoretie hari uheani wa title twena mugoda matu dakika 45 kuma Thika Town na kwina mai ma bohola thogora ni 195,000 only thimone 0708 000 Top Care ni mushi wa kumwihogeku wa woigithia. Ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Itũra rĩa Kagũndũ-inĩ mwena wa Kandara Mũrang'a nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa marakũra na gĩkĩro kĩnene mũno. Gũkũra gũkũ gũgatũma kũgĩe na ũingĩ wa mĩhang'o ĩrĩa yũkĩte na mawega hamwe na maũru. Na ona kũrĩ o ũguo itũra rĩrĩ nĩ rĩrigicĩirio nĩ ũruru wa mĩgũnda nĩ gũkoretwo gũgĩtumũka mĩtino mahinda kwa mahinda makĩria ya twarithia a nduthi tũburi na macakaya mahinda kwa mahinda ikĩiga itũra rĩrĩ thĩinĩ wa gĩcicio. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ acerete itũra-inĩ rĩu na gũtũcorera mbica ya harĩa rĩanjĩrĩirie na harĩa rĩkinyĩte ũmũthĩ. Itora rĩa Kagũndũ-inĩ Kandara kaunti ya Mũrang'a turatuĩkania kuona muoroto wa kũrĩthathaũra wega gũkũ nĩ bũrũri wa makorobia ũrĩmi na ũruru wa mĩgũnda ĩratuonia ũhoti ũrĩa rĩrĩ naguo wa gũkũra ĩrĩkũrĩte ũũ wega kũringana na ũtari ũrĩa wekirwo mwaka-inĩ wa 2019 itũra rĩa Kagũndũ-inĩ rĩarĩ na aikari 18,000 na mũthenya rĩraimbia ũingĩ wa andũ. Arutwo a mũthingi ya cukuru cia mũingĩ mathomagĩra cukuru igĩrĩ wa Macegesha na Kagũndũ-inĩ na oho nĩrĩ na cukuru wa secondary wa gĩkĩro gĩa sub-county wa Kinyoho. Ningĩ nĩ ũrĩ thukuru wa kothi cia moko no ndũrĩ indo kana arutani a gũthomithania. Kwandanduka kwa itũra rĩrĩ kũroneka wega kũgerera nyũmba njerũ na cia ngoroba iria irakwa ũndũ ũtarĩ kuo mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ona mĩgũnda ĩrĩa barabara-inĩ kinya cia igĩte na goro nĩ ũndũ wa rami na population ikaingĩha tondũ mũndũ aracaria kĩea agaka nyũmba cia gũkomborithia. Koguo kuma mĩaka 10 mĩthiru nĩ gũkũrĩte na rĩti nene mũno tondũ kwĩna kinya kũndũ andũ makomborete nyũmba mĩciĩ-inĩ. Rĩu tiga buroti mĩciĩ-inĩ na no akombori. Tarĩu ũgĩthiĩ na kũgũra watandĩko kũrĩ wa kombori. Thĩinĩ wa thoko tũrakora onjoria amwe marĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara tondũ matingĩiganĩra thĩinĩ. Onjoria amwe a irio ta mboga moimaga kũraihu ta Kinangofu na gũka kuonjorithĩria gũkũ mĩthenya ya thoko. Tondũ andũ nĩ marathiĩ magĩũkaga makarutĩra mawĩra gũkũ magagĩkombora manyũmba gũkũ ona mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ndĩrona ta tũrĩaga nyũmba cia gũkomborithia thĩinĩ wa itũra rĩa Kagũndũ-inĩ. Kagũndũ ĩgũkorwo ĩhana ta taũni ta Keno na Thika tondũ gũkũ ona ũngĩetha nyũmba nginya gũkoma ndũngĩona. Rĩu no ũmbukire nyũmba iria irakwo na cirakwo cibukĩtwo cirĩhĩtwo. Mĩhang'o thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ĩtũmĩte kũgĩa na nduthi na ngari nyingĩ na kumana nayo noguo mĩtino mĩingĩ ĩrandĩkithio gĩcunjĩ kĩnene kĩayo gĩkiuma kũrĩ atwarithia a nduthi. Ndĩ ta mũndũ individual na twĩta gĩkundi nĩ tũkoretwo tũgĩteithania na makĩria twakorwo tũkĩgũra ona indo ingĩ citũ iria tũkaririkanaga ona rĩrĩa tũkaima wĩra-inĩ ũyũ. For one nĩ tũgũrĩte okorwo nĩ ciea twĩna ciea tũgũrĩte na nĩ tũrathiĩ ona mbere na kũgũra o tũkĩbangaga ũrĩa tũkambia gũciaka. Aciari nĩ maracakaya gũthika imwana nini iria ingĩrĩte ũkui-inĩ wa nduthi. Ona mwana kacio wako mũnene nĩ akoretwo akĩruta wĩra na nduthi. Tũburi mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte tũgĩtũma ene kuo maremwo ona nĩ kwĩyaria maririkana ũrĩa marorwo nĩ andũ ethĩ mĩtino-inĩ ya barabara. Turacemania na Lea Mũirũrĩ ũrĩa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 akuire na gĩcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũndũ ũngĩ arĩ na nduthi. Kũringana na ũrĩa niĩ ingĩenda okorwo nĩ ciana ici citũ rĩ o mũndũ akĩarĩria mwana wake rĩ akorwo akĩmuonithia nduthi nĩ njega tondũ nĩma nĩ cigĩtũteithagia nĩ ciarehire ũtheri bũrũri-inĩ no nĩ ituĩkĩte ikuũ kwĩ anake anini. Alan Kahũni ararĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 na agĩkua ndararĩ na marũa kana agakinyia ũkũrũ wa gũkorwo agĩtwarithia nduthi. Andũ acio tuoete ũndũ wao na ũndũ mũritũ mũno tondũ ũrakora ũrakorwo ũngĩ wa mĩaka 17 ũgakorwo ũngĩ wa mĩaka 20 nona ti andũ ũrĩa ũthiĩte mũno wakora nĩ 25 30 yani ti andũ akũrũ yani ũkaigua ruo rũingĩ mũno
tondu mundu ucio ndajithi nginya kugia family na kurusi mundu munini ni undu wiki hamuno na ti kurwara wakinya ithaa ria hwaini nyingi andu magakorwo ni mamundagie matawa tiete ugakora andu thi ndacemanie bara ndumudetie tawa riu ndungimea kana hena kindu haria mbere kio ugakora nginya mitino imwe ndironekana ni undu wa nginya riu matawa macio Gukuhĩ na gũkũ turacemania na mwanake ũngĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 22 wahonokire gĩkuũ mũtino-inĩ wa nduthi na ngari. Mũtino ũrĩa watigire wa muna mahĩndĩ ma kũgũrũ kwa ũrĩo. Pole sana, naona vile umeumia. Ndacemanirie na mũtino mweri 8 last month nyumĩte gũtwara customer ndĩna nduthi. Rĩu ndacokaga harĩa tũkuagĩra. Nĩma recently nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno ya nduthi. Na probably no juge maybe ni careless driving, carelessness, drunk driving. No juge uguo. He mweri umwe turathikire anake ana. Na ni no mahoteke matwarwo tukosi. Mahote matwarwo kosi mahote mundu kwirugamira na kosi yake. No tutaithiriria ati toguo polytechnic cigũkũ tutie kuigerekera ati andu acio no nginya moke maneo nduthi moke bara-ini no maheo mwena ũngĩ okorwo nĩ ta kothi mateithio na kothi mũndũ ũcio no eteithie no ige handũ hake no ige ũndũ wa electronics no ige mũndũ ũcio ũngĩ no ige makanika o ũguo. Mũtwarithia wa nduthi gũkorwo nĩ athondekaga makĩria ma ciringi 3,000 o kiumia nĩguo ũndũ ũrĩa mbũgua arauga ũtũmĩte akorwo arĩ sector-inĩ ĩno. So from Friday to Sunday tuthokomaga wega. Because Friday wa mbere nĩ mũthenya wa thoko. Friday agithira Saturday kaingira weekend andu ingi ni mainukaga muno weekends na Sunday nayo ni ugitwara andu kanitha ukimacokia micii-ini ta uka sector-ini ya nduthi nurabatara kindu kia mbere wambe uthie driving utuike ndereba qualified ndereba uwe mawatho ma barabara na nigetha tugerie kwepukana na mitino iria ĩ thĩinĩ wa barabara. Wa kerĩ nduthi ni rabatara ĩkorwo na insurance. Kũringana na riboti ĩrarekereirio nĩ rũhonge rwa NTSA thikũ ithatũ hetũku, andũ 128 nĩ makuĩte kũgerera mĩtino ya nduthi mwaka ũyũ. Itũra rĩa Kagũndũ-inĩ rĩrahũra mbica ya ũrĩa matũra maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ marathiĩ makũrĩte na kwandanduka kwa gũgathondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ na makĩria sector-inĩ ya nduthi. No sector ĩno ĩratiga aciari o hamwe na mũingĩ ũkĩrĩra nĩ ũrĩa ĩrakua mĩoyo ya andũ anini. Na gũkĩrĩ ũguo andũ ethĩ arĩa marĩ sector-inĩ ĩno magathingatwo kũgĩa na ũmenyereri barabara-inĩ rĩrĩ bũrũri werekeire hĩndĩ ya mambura. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kagũndũ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Na tũgĩcokereria na macira ma gĩthurano ma icigo cia ũmbunge cia Kiambu Town na Juja kwambĩrĩria. Top Care Lands Kenya kambuni iria itongoretie harĩ uheani wa title twina mũgũnda Juja Phase 35 thogora nĩ 495,000 Joska thogora nĩ 595,000 thimo nĩ 0708000999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. Jabe. A girl Toto. A Toto of total beauty. A Totina. Queen of the Nile. The epitome of smiles. Jaber, I saw your message. Let me ask, do you like avocados? See, you come over, we cuddle. Asila unabonga mingi. Ni Airtel Omera. Every time I top up using Airtel money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Jaber, character development is my love language. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro hari uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Dettol njega kuri wewe iriragiria kwigwatira handu ungita haku mwena wa Malindi kana Muthara. Amukiroto gyaku ni gigukinyanirio ni Zani Properties Limited. Amu mwena wa Malindi Salagate Bypass Baolara hakuhĩ na Wero Technical College. Twina 50 by 100 na bei ya 70,000. Deposit area at 20,000. Na kwa Muthara hakuhĩ na Thika Town kilomita 7 kuma Thika Super Highway. Opposite Mangu High 40 by 80. Marehino 650,000. Deposit area 50,000. Na uririkane guothe kwina mai, thitima na motungata mothe mafata wa muige oro udumwe na ready title deeds. Kwa oro makiria tusherere Roiro Eastern Bypass Capital One Plaza first floor. Kana utohorera thimu kuhetokera 0711 082526 kana 0716929292. Zani Properties Limited kwigitha na tiri chigute. Prime Imports Limited ni kambuni ĩrũmbũyanagia na maũndũ megiĩ kũgita manyũmba. Mena maturubarĩ ma ũraihu wa kuma milimita 420 nginya 1335. Ũraihu naguo nĩ kuma milimita 375 nginya 1260. Iturubarĩ rĩna ũritũ wa 2.7 kg. Namo marangi marĩa marĩ namo nĩ hamwe na brown, black, brick red, green, blue black na grey black. Mahũrĩre thimũ namba 0724 770245. Alpha Prime Roofing Solutions, your guide to choosing your roof. We mwega njitagwo Paul Waiganjo. Hihi no menyete ati tĩri noguo utonga uria ungitira. Guku nĩ Juja Farm, Kiambu County, kuria twina project njerũ ĩretwo Vines Garden Phase 13. Varavara, mae ona thitima nĩ guaranteed. Thogora nĩ 495 na no ũrĩhe na marĩhi ma kahora o nginya mĩeri 6. Deposit nĩ 100,000. Ohoro makĩria tuhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Nice Digital City manyitane na thirikari ya Kirinyaga County na Family Bank ni marakunyita ũgeni thĩinĩ wa Kirinyaga Mega Business and Agriculture Expo Jumaa tariki 25 na Jumamothi tariki 26 Novemba mwaka ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Nice Digital City Mwea kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Kĩonanio gĩkĩ gĩkahingũrwo nĩ gavana wa Kirinyaga County Her Excellency Anne Mobweiguru EGH Chairperson Council of Governors. Christmas ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited turagũtugana discounts project citũ nĩcio Precious Gardens Malindi ĩrĩa nĩ ndagĩka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Tũrigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Cancelled 50 by 100 nĩ ciringi 1,100, Waterika nĩ ciringi 1,180 na booking fee nĩ ciringi 25. Site visit Malindi nĩ tariki 9 December. Oho twina Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 ndagĩka 15 kuma Matu Town. Cash price nĩ ciringi 210. Installment nĩ shiringi 230 ukariha deposit ya shiringi 50, balance ukarikina meri 6 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718004455. Wabici Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Nini njũĩ nĩ thũkĩtie maũndũ nĩ moru mũno, nikĩo ndĩrenda kwaria na Alia. Nini ngũmwĩra kĩrĩa ndĩrenda. Ni ndukae kundehera mood swings ciaku. Ako no igweta wina mood ithuku. Uthio koyo tindaga macuma-ini. Kana tware kurio kwenda. Gutigirira mwina karani ni mwahikania. Gutire mundu ungiuka gatagati kanyu. Na kiriko giakwa no nginya hingie. Dettol bar soap. It
cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro mashira ma gutetia maumirira ma githurano icigo-ini cia ubunge cia Kiambu tauni na Juja ni mambiriirie mawakiri ma aria mathiete igoti-ini na aria mathitangitwo magithie na mbere kuria aira ciuria. Athitangani a macira maya Jude Jomo na Alois Kinyanjui mathitangite commission ya ithurano IEBC makiuga ithurano cia mweri wa kanana itekirwo na utheri na kihoto. Charles Gekuga wa Kariuki no ratariria. Uria wale mubunge wa Kiambu Jude Jomo ni athiete igoti-ini kuongerera gitumi kingi gia gwikira urito cira-ini uria athitangite commission ya IEBC na John Mashua wa Ithaka uria waniriirwo ta muhotani githurano-ini kia ubunge wa Kiambu akiendekithia kura ciothe cia gicigo giki kia ubunge gia Kiambu citarwo ringi thutha wao kuregana na maumirira ma ithurano ici. Kindu kiria giatumire ndagacindire ni tondu ne kwari na ungumania na nikio tukite guku igoti-ini nigetha igoti riri establish ati maundu mau mekirwo guku matiagirwo ni gwikwo thiini wa githurano. Kuringana na mucirithania Asaneth Ogeri, miaho yothe ya uria uhandite cira uyu Jude Jomo na aria mathitangitwo commission ya IEBC na mubunge wa Ithaka Masua mabati gukorwo manengeranite maratathi mothe hamwe na uira wao wothe mbere ya muthenya wa Jumaa kiumia giki niguo igoti rigaikara thi na kubanga mutaratara wa uria cira uyu ukwanjia guthikiririo. It has been brought to my attention that some of the documents are not in my file, and therefore we will be able to proceed with this pre-trial conference on 25th at 11 a.m. Naguo cira uria uhanditwo wa gicigo-ini kia ubunge kia Juja, cira uria uhanditwo ni Alois Kinyanjui agithitanga mubunge wa riu George Koimburi na commission ya IEBC akiregana na maumirira ma gicigo giki kia Juja no urathie na mbere guthikiririo uria riu ni hindi muira wa 26 hari aira 76 marathie na mbere guthikiririo. Aira aria Alois Kinyanjui arugamitie na makiurio ciuria ni mawakiri a Koimburi na mawakiri a IEBC. We are at witness number 26. We still have like 50 other witnesses left for the petitioner. Before now, we take the case for the respondents. You see, when we get for the respondents, IEBC will present their witness, and also the third respondent, who is my client, will also come and testify. Because we are confident about our case, we shall be calling only one witness. Cira-ini uyu Alois Kinyanjui kugerera kuri wakiri wake Ndegwa Njiro arauga kwari na uici wa kura maagenti ake matietĩkĩririo kuingira session-ini imwe cia guikiria kura na uguo akiendekithia kura ciothe cia gicigo giki gutarwo ringi ni igoti gwathana muhotani atangathwo kuringana na maumirira ma kura gutarwo weru. Ko ni guturageria kurora kindu gitagwo verification ya githurano kana accountability ya githurano kana githurano kio ni kiathire na mbere na njira ria hari kiagirwo kuthi nayo. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gekuga wa Kariuki. Na tugicokereria ndereti-ini ya Ndurumeni mugeni witu ni mubunge wa Kiaru Dede Nyoro. Top Care Lands Kenya kambuni iria itongoretie hari uheani wa title twina mugonda Juja Phase 35 thogora ni 495,000 Joska thogora ni 595,000 thimo ni 0708000999 Top Care ni mucii wa kumwihokeku wa woigithia. Nini njui nĩ thũkĩtie maũndũ nĩ moru mũno nikĩo ndĩrenda kwaria na alia nini ngũmwĩra kĩrĩa ndĩrenda. Niĩ ndũkae kũndehera mood swings ciaku akorwo no igweta wĩna mood thũku ũthiĩ ũkoya ũtindaga macuma-inĩ kana ũtware kũrĩa ũkwenda. Ngũtigĩrĩra mwĩna karani nĩ mwahikania gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gatagatĩ kanyu na kĩrĩko gĩakwa no nginya hingie. Dettol bar soap. It
cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Mũgeni witũ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩ mũthuri ti Ndĩndĩ Nyoro. Karibu. Thank you very much. Thikũ nyingĩ tũtiĩrĩgaine. Thank you mũno Mike Jenga. Na congratulations. Thank you mũno. Ona nĩ ũndũ wa gũkĩhe kanya ga gũka show ĩno ya Ndurumeni. Na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria mbere nene nyambe njokerie Ngai ngatho. Nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka twĩnako ga gũtungata andũ a Kenya. Nĩ tũrarĩ hatĩka-inĩ nene mũno kahinda-inĩ kau ga campaign na gũkinya harĩa tũrĩ twĩna kanya karĩa twĩnako no twĩrire Ngai nĩ thengiũ mũno. Wa kerĩ nĩ wega njokerie itonga ciakwa ngatho nĩ tondũ Mike tiga nĩ andũ a Kĩharũ no ũkorwo ndingiuma na kamweke ga gũka show ĩno. Koguo nĩ ngũmacokeria ngatho cia mwanya mũno andũ a Kĩharũ, andũ a Mũrang'a na andũ a Kenya yothe nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu kĩnene mũno. Na Mike ona akorwo hihi ndũnakĩnjũria nĩ wega njuge na nĩ njĩra ya kugana wĩnyihia ti njĩra ya kwĩgana. Njuge niĩ nĩ ndĩte andũ a Kĩharũ mũno nĩ tondũ kahinda-inĩ kau ga campaign ndĩracoka hau tondũ ndirĩ ndoka kuma hĩndĩ ĩyo. Andũ a Kĩharũ hĩndĩ ĩyo twĩkaga campaign manjĩrire kũngĩhoteka ndikarute poster cia gwĩka campaign na makĩnjĩra ndigathiĩ gwĩka campaign. Na ndathurirwo tamu ya kerĩ na kura nyingĩ mũno itarĩ ndathiĩ gwĩka campaign nĩo manjĩrire makĩnjĩra wĩra ũrĩa ũrutĩte reke ũkũrũgamĩrĩre. Na nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu. Na njuge ũrĩa tũngĩka tũrĩ ithuĩ tũrathurirwo constituencies na thirikari ya Mheshimiwa William Ruto nĩ gũtungata andũ a Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega tũngĩcokia nayo ngatho. Njĩtĩkĩria njuge wa mũico tondũ nĩ njũĩ tio ndereti ĩrĩa yatũrehe nĩkĩo ndĩrauga mbere ya tũingĩrĩte. Na ndĩrauga ngĩarĩria andũ othe tondũ andũ nĩ makĩaragia ta arata. Nĩma. Kahinda kau ga campaign ni hakwa nĩ gathomithia maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere kũmenya rĩrĩa waheo kanya ga gũtungata ũgakoya na wĩnyihia tondũ rũciũ ndũĩkaine. Ndũkehũre gĩthũri mũno na mũno makĩria ũgatiritia andũ na njĩra ya kĩhoto. Nĩ tondũ mĩbango ya Ngai no ĩkorwo no ũkorwo ndũratwarana nayo no twaranĩte nayo nĩguo wega makĩria. Na koguo tondũ mũndũ akoragwo akĩmenya ndũgakĩhingĩrĩrie rũĩ mũno. Na ndauga ũguo nĩ tondũ tũrarĩ na moritũ manene na marĩa itagũtinda ngĩconeria mũndũ kuga ũyũ arekire tondũ ũcio nĩ ũhoro mũthiru rĩu. Na njuge kahinda-inĩ kau na nĩkĩo ndauga njarie maũndũ maya tũkĩambĩrĩria. Harĩ kanitha twathire na kaũndũ kau ngwenda gũkauga njĩra ona ya kũũmĩrĩria andũ othe arĩa maratũthikĩrĩria. To nginya makoe na njĩra ya gĩsiasa tondũ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ moritũ make. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twathire kanitha ya Bishop mũnini mũno wĩtagwo Bishop JC harĩa Kabati. Mũnene athiaga na Ikuru hĩndĩ ĩno twarĩ hatĩka-inĩ ya gwetha kura na kĩroko kĩmwe thaa ĩmwe cia kĩroko tũgĩthiĩ mahoya o harĩa between Keno na Kabati. Na tũkĩhunjĩrio nĩ mũhunjia warĩ kuo. Ngwĩciria andũ acio nĩ mehingĩte na makahoya mũno tondũ mũndũ aingĩra kuo nĩ aiguaga nĩ ararĩrio nĩ roho. Magĩtwĩra maũndũ mahota kũritũha no harĩa mũico nĩ marona hena ũtheri. Na magĩtwĩra maũndũ mahota kũritũha nĩ tondũ Ngai rĩmwe nĩ endaga akagereria andũ mathĩna-inĩ. Wa mbere wagera mathĩna-inĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũribainaga character yaku ũgakũhiha ũkeheria maũndũ ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ excess weight ũgatigwo wĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhũthĩka nĩ Ngai maũndũ-inĩ marĩa arenda gũkũhũthĩra. Na wa kerĩ kũmenya atĩ rĩrĩa wang'ang'ana haro teyo wakinya ũkamenyaga nĩ Ngai wa gũkinyia na koguo ũgaikara wĩnyihĩtie na ũgaikara wĩna kĩo gĩa kũruta wĩra. Pore nĩ ndamba gũthiĩ hau no nĩ nguonaga nĩ important. Ndikire ndera andũ eroreri nĩ thengio na nĩ wega ndĩmere nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka mũtũhete. Asante. Na tuko congratulations nĩ mwa ikiginyana na mwakinya na mweka maũndũ na congratulations atĩ andũ akwaku kũrĩa Kĩharũ makauga poster
na campaign yaku nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte koguo wĩra nĩ mũrutĩku na to ũguo tu nginyagia na hau nyingĩ ũgakorwo we nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget kũrĩa bunge koguo nĩ kũmaanisha nĩ ũrakorwo ũgĩthũrima mũno maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũkũria wa bũrũri ũyũ na nginya kĩgĩna kĩa bũrũri ũyũ no twanjĩrĩrie harĩa tondũ no agweta ũhoro wa campaign twanjĩrĩrie harĩa ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo campaign-inĩ wa mbere warĩ ũgũithia wa magoti gwa kahinda gaka nake mũkenya nyingĩ agacoka kona ta magoti nyingĩ ta marathi mathiĩte mambatĩrĩire mũno ta ciĩranĩro iria tatarĩ guo kũrathiĩ kũhana twĩha mũthuri ti Ndĩndĩ nĩ wagweta maũndũ merĩ njenga na nĩ tondũ nĩ wagweta ũhoro wa ciĩranĩro na ciĩranĩro hagĩũka maũndũ ma igoti nĩ wega nyambe thiĩ hau mbere tondũ ciĩranĩro nĩcio irehaga ũhoro wa gwetha mbeca nĩ tweranĩire maũndũ matiganĩte na mamwe nĩ tũgũthathaũra tuona kanya ũndũ wa mbere nĩ tugaga atĩ nĩ tũkwenda kũrora mũndũ ũrĩa wĩ thĩ na nĩ tugaga ona tũkĩroraga mũndũ ũrĩa wĩ thĩ atĩ agenda ya bũrũri wa Kenya kwa mahinda maya nĩ agenda ya gũkũria ũtonga wa bũrũri na gũkũria ũtonga wa bũrũri na njĩra ya waragania na njĩra njaraganu nĩguo na ũtonga tũkĩhotaga gũkorwo tũgĩtongia bũrũri witũ aikari kuma arĩa me harĩa thĩ gũka arĩa me gatagatĩ-inĩ gũka ona arĩa hihi me haha igũrũ makĩria o mũndũ eigue ena korugarĩ gake mũhuko akĩnyita itemi ũkũria-inĩ wa bũrũri na maũndũ macio nĩ tweranĩire maũndũ several wa mbere nĩ tuonaga nĩ wega andũ arĩa mahũraga biacara cia thĩ makorwo makĩheo handũ marĩthiaga kuona tũbeca ona akorwo ti tũingĩ o tu tũnini twa gũkũria biacara na marĩhi matarĩ ma igũrũ mũno ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ tũkwaria hihi wona kanya nĩ tũgakorwo tũkĩrugũria mweri ĩmwe wa December actually mweri 30 wa mweri ũyũ nĩ tũrokire na mbere na thikũ ĩmwe wa kerĩ nĩ tugĩte nĩ tũkũrora ũhoro wa mũrĩmi na tũrore ũhoro wa iganda na tũrore ũhoro wa mathirĩ ma bũrũri ũhoro wa gũkorwo tũtagũkomba mũno na generally ũrĩa tũngĩkũria ũtonga wa bũrũri harĩ maũndũ macio mothe gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ macio nĩ make economy kwĩna maũndũ mangĩ social nĩ kuga ona tũgĩkũragia bũrũri kũrĩ na maũndũ mangĩ tweranĩire magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo shared prosperity na kũgacĩria ihonge itiganĩte cia thirikari ũngĩnjĩtĩkĩria Mike no twambe tũhandũ haha ciĩranĩro tũcoke tũke igoti ke twanjĩrĩrie na ciĩranĩro coke rĩu tũke igoti rĩkuoneka atĩa tũkota kuoya igoti rĩrĩ atĩa gũkũria bũrũri ũyũ na nĩ tondũ maũndũ macio nĩ matwaranaga wa mbere nĩ ngwenda hutie slightly o maũndũ gũtemanga tondũ no twage mathaa ma kwaria maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ tuonete atĩ ona tũgĩcenjagia tabarĩra ya gĩthomo kana tũrore ũrĩa gĩthomo kĩratwarithio Kenya nĩ wega tũrore ũhoro wa arutani nĩ tondũ bũrũri wa Kenya tũtirĩ na arutani aiganu thukuru citũ nĩ irakaya na thukuru ĩrĩ gũkaya nĩ mũciari ũkayaga mũthenya wa ira nĩ ndĩrarĩ na arutani anene a thukuru cia day school cia Kĩharũ no kaiguo othe magĩkaya atĩ mũciari nĩ arakuwa ngarama ya arimũ aigana ona mandĩkĩtwo nĩ BOM tondũ BOM ti kamati ikaraga handũ kana ti kamĩtĩ BOM no arũgamĩrĩri no ngarama yothe ĩthiaga he mũciari na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twĩna ndeto njega harĩ arimũ othe a Kenya atĩ mweri wa January thirikari ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩandĩka arutani 30,000 agũkorwo tũkĩihũria mathenya marĩa marĩ kuo wa mbere nĩguo twaũre aciari ngarama ĩno mandĩkaga arimũ a BOM na mũno makĩria tũigananie kĩndũ gĩtagwo pupil kana student ratio nĩ ũndũ wa kũgacĩria gĩthomo gitũ na njĩra njega harĩ maũndũ-inĩ macio ndĩramba kũhutia mamwe maya marahutia mũndũ mũno mbere ya njũkĩte maya magũbatara gũthathaũrwo mũno nĩ njũĩ akũrũ aitũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 nĩ makoretwo mena moritũ nĩ gũkorwo hihi kagĩna karĩa kao nĩ gacereirwo na nĩ tũrĩ na tabarĩra na nĩ rathiĩ na mbere ya gũkorwo tũkĩandĩkithia akũrũ tabarĩra rĩngĩ tondũ nĩ ũyũ akũrũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 hau kabere register ndiacokire gũkorwo ĩkĩendĩtwo kana kũrorwo arĩa marakinyia mĩaka nĩguo mongererwo koguo nĩ tũrarora ũhoro ũcio nĩguo akũrũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 mongererwo makorwo makĩnyita kanyamũ kao na no tũracenjia regulations bunge nĩguo makoragwo makĩnyita kagĩna kau kao na njĩra ĩrĩa makuhĩrĩirie mũno ta ya thimũ nĩguo mũndũ akarutĩra mbeca icio harĩa hakĩmũkuhĩrĩirie atagũthiĩ gũtinda akĩbanga raini kũrĩa bengi
Bururi uyu tumbitwo ni Ngai na maundu matiganite na githungu Mike Jenga ni uyu kuri andu our brothers and sisters aria tugaga able differently kana makiri na moritu muturire-ini na muno makiria ma kimwiri eneo maybe githungu maugaga PWD andu mena mawathe ona no mararegistrwo to ni uigwa kahinda karaihu muno na muno aria metagwo severe aria mena moritu manene muno ni tondu ni wega nao thirikari irore ni uria mangenyitirerwo na ni njui kuno horo ucio urathie na mbere wa gutabania maundu macio ndamba kugweta macio njoke nyingire sectors na sectors ya mbere ira gwenda kuhutia ngimenyaga wega biu kiuria ni ukuritie kia igoti no twarikanira twambe twariririe ciiraniro soka tuingire igoti tondu igoti ri kuhuthirwo na njira ya ciiraniro na njira ya gutungata andu a Kenya unjitikire nyambiririe na andu aria makuite bururi wa Kenya na ngongo muno makiria na aya ni arimi murimi wa Kenya niwe ukuaga murigo uria munene muno wa bururi utonga wa bururi uria witagwo GDP urimi ukoragwo wina gicunje kiria kia iguru muno hari sector ciothe gicunje kirathie kuma 20 guthie 30 utonga wa bururi hari igana iria itagwo 20 to 30% of our GDP urimi thiini wa Kenya wandikite andu hari andu igana andu 40 mandikitwo urimi-ini na wathie kire twitaga rural Kenya kuria matura-ini ta kuria kiharu kundu kuingi ni matura tiga hau Murang'a town wathie kundu kuingi na takange matiga hau town kuingi ni matura-ini woka Kiambu andu aingi aitu maikaraga matura-ini matura-ini nakuo hari andu igana rimwe andu 70 mandikitwo urimi-ini kana niyo 70% na ni turenda tukorwo tukinyitirira murimi na njira njega niguo nake ahote kurutira bururi wira ni tondu wira uria muingi murimi arutaga ti wake ni wa bururi na hari njira iyo na ni gukorwo ngihutia wira uria ndirakiruta na ni gucokia ngatho ni undu wa hau ndirakinyita itemi kuria bunge ni twambiririe tabarira ya gukorwo tukimenya murimi aguteithika atia kafaida gake kongerereke faida ya murimi kuongerereka number 1 ni abe agethe kindu kiingaingi gukira kiria aragethaga hau kabere kugo ongerere production na kuongerera production yothe kindu gitagwo urimi na kindu gitagwo manufacturing na no kone tukuhutia tuona kanya na githungu ciragwo ni processes of multiplier kindu waikia kiumaga gikingi bebe wa hande mwe onengiaga guciara wega atia ni hinya wone mwono mucakwe wina bebe mwe ria wahandi koguo ni uraguithania maita na ni undu wa guteithia urimi wake kiria arahanda kiugithanio maita na njira iria njegega ya iga iguru tukona ni wega turutie murimi o haria baranginyo mwena wa mbere ni fertilizer iria cietagwo inputs fertilizer ni thumu tuteithie murimi kuona na bei ya thi tabarire yo ni yambiriirie no ndikwenda kukihura githori muno njuge wira ucio ni urutitwo na njira iria tungikihura makofi muno ni tondu no hindi turakiingirire ni turabatara guthathaura ithabu ria thirikari niguo tuone mbeca nyingaingi cia kimera giki kiroka tuhe arimi fertilizer nyingaingi gukira uria marathimirwo rita riri na tuguthie tugicokagia ciuri imwe ciena arimi ni njiriga guthie githii gia kahua handu hetagwo gatagwa coffee factory na arimi makauga ni wega fertilizer niwe makinye haria mari mibango yo iho na nikio arimi marero meyandikithie niguo na fertilizer kiheanwo ndikoerwo ha gatagati ni andu hihi aguthie kumithugura namba 2 ni tugukorwo twina tabarira ya kuheana mbegu iria cietagwo certified seed niguo murimi akirima mbegu iyo njega igakorwo ina maciaro maiga iguru ndirathie hutahutitie namba 2 icio ndagweta muno ni food crops woka mwena wa cash crops thengia wa fertilizer kindu kiria kingi kioyaga mbeca cia murimi muno ni indo cietagwo pesticides onacio ni turarora mwena wa budget na mwena wa githirikari uria tukuguithia bei ya dawa ici ihuthagirwo ni arimi a kahua arimi a macani na arimi a indo iria ingi ciothe tukoragwo tukirima especially cash crops na nginya iria tutarimaga guku muno turakiaria gikuyu niguo tumateithiririe na umongongerere
tondu arimi no manyitaga itemi nene muno hari ukuria wa bururi na njira nyingi. Maundu macio tureka niki Mike mwena wa urimi kuri biashara urutaga utakumenya ukendia ku na he biashara urutaga oe ndarima kindu kina ndina thoko. Wega wa urimi uria twinaguo na ngihutia kindu kimwe gitagwo mbembe ni ati bururi wa Kenya wina thoko njiganu, koguo murimi arima indo ciake ndakwamba kuria thoko na ya nanja tondu iria ikuo no nene. Ni tondu bururi wa Kenya Mike mbembe iria turimaga o mwaka ikagethwo ni arimi aitu ciukaga average ya miaka 10 mihituku milioni 40 bagi cia kilo 90. 40 million kg bags cia mbembe icio nicio tugethaga. Hau guo ni kuga no umruti average. Mbembe iria turiaga na njira ya githeri na njira ya kindu gigwitwo ngima tondu ni oy staple food ya Kenya ni ngima nayo cikoragwo cie kindu 46 million bags. Ni kuonania bururi wa Kenya o mwaka ni ubindagwo ugure na kuunja mihuko kuma 10,000 on average 6 to 10,000 bags cia mbembe kuhonia bururi witu. I already ni thoko tugikorwo tukinyita itemi turi arimi na warahure nginya mihuko ya arimi aria makiri kuo na muno makiria mategererirwo ni thirikari gukorwo makiongerera mazao macio. Ndamba kuhutio ro hanini kuhunya hunyerera ni tondu ndiri na maundu maingi ni njui njitikiria tutanigira thiini wa kuria rumo ukiruta mbeca ici cikuma ku cikuoneka atia kuria na hustler fund mbeca ici cikuma ku kuria na maundu mangi magiru no gukorwo matanyitwo bururi-ini ugukorwo magithie na mbere mbeca ici cikuma ku no agweta cigie murimi na kindu gigwitwo mbembe na kindu gigwitwo certified seeds. Reke tuingirire hau tondu umuthi ni tuona maundu macio makiariririo. Kanjo ya magavana ni akorwo kiari horo wa GMOs mbembe kuratuika ni kuingira ingira thiini wa bururi uyu. Oho arimi nao makauga murarehe mbembe kuma nja na ithuĩ mbembe iria twina cio tutire turoerwo. Hana hwatia mheshimiwa jenga kindu kimwe nyonete sofa ni kwamba kwaragia maundu maria wina uma na koguo nie no nyende kwaria maria ndina uma umuthi uria hihi wina umenyi makiria hari ciuri imwe ni njoni ari ona kanya ga guka cukuru na ndagwo guo ni tondu nie no njaririirie muno maundu megie uhoro wa urimi no njaririirie the economic side kana iria itagwo agricultural economy na ni ngugereria guthathaura uria tungiongerera magetha na njira ya guteithia murimi hari athi na njira ta icio. Na no nyongerere njuge ta riu bururi nyingi ona wonaga nguru kinya ta kundu ta Netherlands indo iria makoragwo makiendia nja wa bururi wao iga no tonga wothe wa bururi wa Kenya iria mendagia ro mwaka mendagia kindu $99 billion worth of exports ya indo iria magethaga migunda-ini yao. Ni kuonania urimi uri ona kacira kandu gwitongia kiuria kiwa njuria tondu ni wega mundu agacokia uria kuri. Nie muno ndiri scientist na koguo no njage kwaria muno uhoro wa GMO uria kuhana kaba turi thathaurirwo ni mundu scientist tondu maundu mamwe ni maritu ungiteretha rurimi no ukorwo ukihitithia andu aingi ukiaria uria toi. Koguo uhoro wa kana ni njega kana ti njega kiu no ngurie na gitio mundu raini yo iri yake ni tondu riu haria turi ti wega ngauga undu no ria hindira igwa ni feeling yakwa no ikorwo ni mutongoria ungi gukorwo ukihura na hari ararorete akiuga uguo koguo maundu macio no nyende mundu ria mwega muno ni scientist fair enough wa kugeria na tugetikira to tio field area to okere de tukeigire ha mbeca ici ciothe kuma ku fertilizer certified seeds kindu gigwitwo nginya hustler fund uria tugukorwo tukiandandura nginya tondu toguo ika no turi need nginya mathibitari na makorwo magithondekwo no turi vatara nginya dawa cireho thiini wa mathibitari maitu mbeca ici cikuma ku ndresi ni huru turaigirira horo wa igoti wa mbere mbeca cia bururi ciemia mingi ria ciumaga nituguka maybe twakinya horo wa budgeting to ndresi ni tukwaria horo wa
guthondeka budget ya bururi. Nitukumerĩria niguo twire ona mũrakorire budget ino tondu mũrakithie na budget ya thirikari yo yengi na budget ile muko mugithondeka. Uhoro wa igoti Mike gucoka thutha hanini njuge kindu giki twitaga thirikari kuri andu mena kuri andu ona nie tene ndeciragia thirikari ni kinyumba gikoragwo handu na andu tutonaga yuge ciria thirikari iria tukiragwo no uria thirikari yokire na to Kenya thiine wa thi tene andu maikaraga me kundu manyaganite na o mundu ekaga maundu make na njira yake gutiakiri ngari ati ni gubatara bara gutiakiri ndege ati ni gugukua gutiari thukuru gutiari maundu maria twikaga kijumura na riria andu makorire population igikura ni gwathire stages o andu magithie makurite mekite kindu gitagwo evolution population yo gongerereka wa mbere andu magithura mundu wari hinya etagwo warrior ugituika riu we niwe ugututongoria wira waku ni gutugitira kuri thu citu iria ingioka gutuhura mundu uyu wari na hinya agituika niwe andu aria nao me hinya rimwe ni agukuhura ngudi we withu na wandu tondu ni angoro huthu na njega mona mundu urahura mundu makiona wathani utiguo mwega reke twandike mawatho matutongoragie mawatho makiandikwo matongoragia andu handu ha mundu uyu woria no mawatho handika ibuku ariga haha ri ritiritongoria andu magietha mundu wa kurugamagirira mawatho maya na niyo itagwo the first good state ati niyo niguo bururi uria mwega wa kana wathani wa mbere uria mwega woka mundu uyu ni agitongoria na mawatho no ta watho wa Kenya constitution ukero wa iya guthiaga u woya ng'ombe ya mundu ugekwo u mawatho simple mundu uyu agitongoria no aria mwacukire thutha-ini makiriganirwo kana matio uria gwathiete mbere gukigia wathani uyu na wandu magiikara wathani-ini muno makimboa andu makimaingata andu mamaingata tugiuka tuivuvitio uguo reke nenge tugiuka kindu gitagwo democracy iria koragwo iriri kuo mahinda-ini maya democracy tondu na Kenya na kundu kuingi agiuka thutha-ini kuria yambiriirie kundu ta Ngeretha ni ukuririkana democracy kianjia Ngeretha he kindu metaga no taxation without representation tondu no maugaga tutikuriha igoti agikorwo tutiraheo mieke ya andu aitu guturugamirira ndaheana karogano kau niki thirikari na wathani waumite haraihu imwe ni ndarengarenga tondu ticio ciguturehete ndoko haria turi ha wathani wa andu gwicagurira atongoria thirikari nayo ikoragwo iriho itongorio ni andu aya mathurwo through democracy ruteno i bururi-ini wa Kenya thirikari wira wayo ni uriku thirikari wira wayo wa mbere ni kuiga security mundu akeiguaga o haria ari kiria gigiaku ni giaku na gutire mundu guguteithia wa keri na githungu ni kindu gitagwo providing pure public goods indo ciho gutire mundu kiumbe ungihota guciheana tiga thirikari yo kiumbe na maundu mangi maingi ta ami kugitira andu kuma na kuunja uhoro wa mawatho na maundu ta macio magitiganite thirikari ni thiaga handu hangi riu ndiroka ndirenda kwaria muno githungu giki kia economies nikio ndiroka huthirite maundu maria tukoragwo tukikara twina muguko tukiruta wira na njira nguhi tax uria ndirageria gutariria ri nita uria andu mokaga hamwe magacanga iyo niyo njira njega muno ya ku describe tax niki hau kabere no waririkana twathiaga ithinga kindu getagwo gwatio mugathingira uyu na nyumu giaka kwanyu mugithinga magoka riu mathinga ni mathirire twanyitanaga kaundu ta kau riu gwatio ya thiku ici ri ni ukaruta mbeca ciaku na ni ciakwa no ciongi ciake tugaciga haha citwakire kindu kiu tukuhuthira turi ithuothe uria tungiathire thukuru ya ndoro tondu ciambiririe cia ndoro aciari mundu wothe ina mwana oke tuthinge thukuru irugame riu handu haithinga riria wokaga ukaruta mathaa maku na ukaruta mai maku riu tondu andu nao bururi uthiaga ukurite na njira ciaguo
riu kiria ungiathinga thie kibaru turehere mbeca icio na kio cio ngitondu arutaga wira wa urimi arimi aturehere ciake na cio ngi matatu yake aturehere si budgeterwo haha uguo niguo thirikari irutaga wira na ndoka simplify it na ikaga uguo niki kana andu ma decide gwikaga uguo niki na to Kenya ingiuga guoya ni ndikaraga maica makwa ta ndi nyoro na hihi ngia muru no gwitwo maiki njenga tuge ithu tuikare maica maitu na tuikarage ona itura rimwe tuge ni tukuri yakagira bara no hahotekeke turi ithueri ndiweciria ndingihotekeka tona mugondo uria tugwaka bara iyo ri ti witu no wa thirikari tuge ni turi thomaga ciana citu ni iri thomaga hena njira imwe no maiki no wige thukuru yaku ciana ciaku o icio nini kana nyingi igathi igathoma thukuru yaku kari harutani taru he bilioni umwe wa kuria US witagwo Elon Musk uyu wa Tesla Motors vegire thukuru yake ciana ciake ithomaga thukuru yake ina curriculum yake no ru ndirageria kuga atia maundu maingi maria thirikari ikaga turutaga igoti tugaciga haha wira wa thirikari ni kugaya kuringana na maundu maria turenda ike hari maundu macio igaka thukuru uria ingiakire mwana wakwa thukuru kana wa maiki agakira yake tukauga handu hatugie thukuru nyingiri tugwake imwe cio na cia theithie o mundu othe ngarama igathie thi tondu arimu riu mararihwo kijumura na thukuru irakwo kijumura nitwanyitana barabara ino ri tukauga tukuriha igoti to turagera turia ingiri bara-ini ino ri barabara ino twakirwo ni andu aya metagwo thirikari makaigwo haha tukariha mbeca icio tukarogota cikaigwo haha no riu mundu kana mundu kiumbe agirwo kwa hiari yake ni kurakwo bara na niguo gwakwo thukuru Mike na niguo gwakwo magoti niguo wahitirio ni mundu kona gwa guthie agirwo we volunteer giokona kirio kuona wirutire tu ukarehe igoti uhoro cio ngucia no ureme tondu mundu wathiendaga kindu kiria ki muhuko wake na nikio ru thi yothe gwaigirwo kigina kana kihonge gia kuoyaga igoti now igoti tutirongerera Mike Jenga igoti no wongerere na kunyihia igoti hau aganita hari tu hari ndaigua tuongerere na kunyihia yani no wongerere igoti na njira ya kunyihia igoti iyo ni njira imwe ya kuongerera igoti by the way ndirauga atia igoti tuga ni tukorogota mbeca nyingi tutirauga ni mundu uri urarihaga ati athie na mbere na kuriha ringi igoti kuoya ni kwamba gukuria economy hari undu ucio ndamba gutariria wa agriculture na ni gutariria macio mangi tukorwo na andu aingi marathugura andu aingi maraigithia andu aingi marahura biacara andu aingi mararuta wira na andu acio makongerera igoti bururi ugathi na mbere na kurogota igoti ringi koguo turarora mieke wa mbere ya kwaramia uri andu mekaga na njira ya kuhura biacara na njira ya urimi na njira ya manufacturing tondu twararamia mieke eno andu ani magubatara andu aingi akurutaga wira kambuni-ini ici kana maundu-ini maria mareka torimi o uri andu maraingira economy-ini magakorwo ni maranyita itemi arihia igoti nao makaingiha na ni tugukinya hau hakuongerera mbeca cia igoti kijumura utakuhinyiriria mundu uyu umwe maundu maria maratugaidi ni matatu na toithiu magaidaga mundu wothe urenda kuongerera igoti kana kuramata igoti na itagwo principles of taxation na ya mbere na ndirauga uguo niguo mundu uri uratuthikiriria ndakamake uria wina biacara ati igoti ni rikuongererwo kana andu ni makuhinyahinyiririo principles cia kuriha igoti principle ya mbere iria ifata itagwo ability to pay uhoti wa kuriha ati ukioyaga igoti ri mundu uri urete igoti eno uhoti wa kuriha igoti riu thiini wa ability to pay e maundu maingi tariu ya mbere itagwo neutrality ono kirutaga biacara ndugetie mundu igoti rigutuma ahinge biacara yake tondu akihinga biacara yake ri ona we uroya igoti ni waga kwa kuoya principle yake ri itagwo equity principle na equity principle ekindu gitagwo horizontal equity and vertical equity ni kuga agikorwo nie mushara wakwa kana mbeca income tondu to nginya ikorwo ni mushara ni ciringi 10,000
na ndirarĩhio igoti ciringi 1,000 mũndũ wothe mũcara wake kana income ciringi 10,000 nĩ arĩhe hau ũguo hakuhĩrĩirie 1,000 rĩu nĩyo ĩtagwo horizontal. Rĩu bũrũri wa Kenya tũkoretwo na gathĩna kamwe. Mũndũ ũrĩa ũrĩhaga igoti rĩa igũrũ mũno gĩ percentage nĩ ũrĩa wĩ thĩ mũno. Fani. Mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno wĩna kamũcara kanini nĩ ũrĩhaga igoti rĩrĩa inene. Mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ kabiacara gake nĩ kanini nĩ ũrĩhaga igoti rĩrĩa inene. Tũigananie. Mũndũ ũraheo ciringi 50,000 nĩ marĩhe igoti maigananĩirie. Na tweka ũguo igoti nĩ rĩkwĩongerera. Na wa mũico na hau haikuĩte he kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo vertical atĩ angĩkorwo mũcara witũ nĩ mĩtiganu kana incomes ona magoti maitũ matigane. Rĩu Kenya ũkoraga he mũndũ ũrathũkũma milioni 10 ndarĩhaga igoti. Na no kũũria andũ na gĩtĩo kaba tũrĩhe igoti tondũ waga kũrĩha tũrahinyĩrĩria aruna aitũ arĩa matarĩ na ũhoti mũnene ona wa kũrĩha igoti rĩu. Na wa mũico ĩtagwo cost. Ũkĩoya igoti rĩ ndũgakĩhũthĩre mbeca nyingĩ kuoya igoti gũkĩra irio roya. Icio nĩcio principles iria iratũ guide na igaidaga economies nyingĩ nĩguo tũhote kuoya igoti na njĩra ĩna ũmũndũ no tũrĩ gacagaca-inĩ ĩyo andũ makaiganana. Nĩ gĩthomo ũmũthĩ ngwĩciria ũmũthĩ twĩ thukuru na nĩkĩo ũrona ndiraingĩrĩra mũno na nĩ njũĩ Wangeci ena ciũria ikĩmwe kana igĩrĩ. No thĩinĩ wa igoti rĩrĩ koguo wera Mũkenya kũrĩa wera Mũkenya hatirĩ handũ tũrathiĩ kuongerera igoti rĩrĩa mũroya. No njĩre Akenya kũringana na harĩa niĩ ndĩ na maũndũ marĩa rĩu menyete ma mĩbango ĩrĩa twĩ nayo itũ. Mũbango witũ ti ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo rita 5 atĩ twĩre mũrĩmi ĩkamwo rita 15 tondũ ona ageria ndakũhota gũkama ng'ombe ya rita 5 rita 15. Wĩra witũ nĩ kũmenya ng'ombe ĩno ĩmwe cingĩongererwo atĩa handũ ha gũkama ng'ombe ĩmwe rita 5 tũgĩe na ng'ombe 3 irakamwo 5 ikagĩa na rita 15. Ndahũthĩra iria rĩrarũgamĩrĩra igoti na ng'ombe rĩu ithuĩ arĩhi igoti. Na wa mũico horo nĩcio wa igoti Mike, nĩ wega tũgĩ-compare bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ tondũ na andũ by the way Mike ũrĩa human sociability nyende kana ndiende nĩ ngona kagoti kau gaku gakũria ũragũrire nduka-inĩ ĩrĩkũ nĩguo andũ maikaraga ona mabũrũri nĩguo maikaranagia. Mabũrũri marĩa me age ĩmwe na Kenya ke economy kana level ĩmwe na Kenya ke economy ĩtagwo low middle class economy. Middle class economy ĩrĩa ĩharĩa thĩ ti tũrakinya he low middle he middle he upper middle rĩu twĩ harĩa thĩ gataga tũtirĩ thĩ mũno harĩa hapua twĩ haha tũrambĩrĩria middle no twĩ harĩa thĩ. Mabũrũri macio he kĩndũ gĩtagwo tax to GDP ratio kana revenue to GDP ratio. Nĩ kuga mwere wa igoti ũringithanĩtio na ũtonga wa bũrũri. Ũtonga wa bũrũri wa Kenya kũringana na ataaramu kwa ihinda rĩrĩ nĩ trilioni 14 mbeca cia Kenya. Kenya ĩroya 15%. Ũngĩrora 2.1 trillion cia mbeca ici ndagweta irokĩra hau. Irokĩra 15%. Rĩu Mike ũũ nĩguo thĩna na nĩkĩo ndĩrauga nĩ tũkwandandaũra wega nĩguo bũrũri wũikare wega na njĩra njega hatarĩ kũũmiza mũndũ. Mabũrũri marĩa tũiganaine macio ndagweta ma low middle class economy average tax to GDP ratio ĩkoragwo ĩrĩ 25%. Wanyita hau Mike. Bũrũri ta South Africa ũrĩ Africa na ũngĩeheria gũkorwo atĩ nĩ ũrĩ minerals ti atĩ nĩ tũtiganĩte kũndũ kũnene. Tax to GDP ratio ya South Africa ĩrĩ 28.6%. Ya Kenya ĩrĩ 15%. Kĩgĩna kĩa 15 harĩ igana. South Africa nĩ kĩgĩna kĩa 28 turuma 6 harĩ igana. Mike tathikĩrĩria wone kaũndũ karĩa ndĩrauga. Tũngĩrĩha igoti ta South Africa o ũguo tu peke yake tũngĩoya ciringi trilioni 4 ta bũrũri. Tuge nĩ twarĩha igoti o ũrĩa andũ a South Africa marĩhaga na ratio o ĩyo na ndirauga tuongerere aya mararĩha ndirauga tuongerere rates ndirauga ũyũ tarĩhaga rĩha ũyũ maybe ndĩnyore na kabiacara gake twĩtĩkĩre thirikari-inĩ itũ tũkamĩongorera na we ũrathũkũma nyingĩ
environment yo nä thirikari heanaga na waga kå rä ha tå kå hinyä rä ria ciari aitå arä a methä må no average yo ndaheana nä ya South Africa 28.6% nä trilioni 4 nä kuga atä a Mike Kenya mbe ngå he no ĩngĩ ya kere nĩguo njuge point ĩyo average ya low middle level economy nä gä cunjä kä a 25 harä 100 ũngĩka ithabu na economy ya Kenya ona thaa ici na thimũ na niguo tuthie wega no reke ndiga gukuhe wira muingi tondu we niwe munene haho ningi akwira wikire kakireta ukuna ni 3.5 trillion mbeca cia bururi wa Kenya iria tubajetagira maundu maitu mothe tutarite nginya ngombo na nitugũcigweta ni onere 3.3 trillion do you know tungire igoti ta mabururi maria maiganaine na Kenya uri utari hagetikire aruti tondu hau niho thina uri muno na muno aria mena indo hau niho gathina kari tungire igoti na njira iyo Mike tungithoma kindu gitagwo surplus budget tungithoma budget twakite bara turihite pending bills turihite aruti a wira tutigarirwo na mbeca account-ini utonga riu matigari mada imagine no atuthomithia wega muno na no atutwara ikinya gwa ikinya na tugacokia ngatho muno ni ngucia ni gucoka ringi niguo ndinaigua ta twanyotoka pio tondu tutinanyotoka pio tondu no ngiatikane tungiahutia budget ni gwenda ona muno tuingirire cigie budget ni gwenda tuingirire ki budget iria mukorete na budget iria muratanya gukorwo mugithondeka thiini wa bururi uyu ninge ciuria nacio ni nyingi muno Mahesh na andu maroria he mundu haha Elizabeth akauga ati expenses cia Kenya na magoti aria munganagia itiraiganana na kwoguo mugwika ate gutigirira ati aria murahoya marute magoti ni mararuta enforcement igwikwo na njira iriku kiuria gia keri ungumania ni urite bururi uyu na kwoguo ona twaruta magoti ni kuronania ati aria nene marathie ma trip manene kana expenses cia thirikari cia iguru muno kiuria kiu ni gukorwo gitucokeria kiuria kingi kia mwisho ni kigie Hustler Fund ni mutaratara uriku ugukorwo ukihuthirwo wa Hustler Fund uria ugukorwo wina ngurani na mitaratara iri ingi ikoretwo kuo ta Youth Fund na Enterprise na maria mangi Mike nigutemenga pio riu niguciragia mathane ma gututengeria uguo na nguhutia maundu macio kijumura na njira ya gucokia budget tiga area ikado ni corruption enforcement ya uhoro wa tax ni turenda gucenjia hanini tuge to nginya ugathio kahingira mundu biashara yake igwa kuriha igoti wahingira mundu biashara nitaguthio teme muembe tondu ndwakuhe maembe maingi ndunateithia muembe ucio murembe undaga gwikirwo bataraitha kana kahwa kana kindu kiria kingi igaciara maciaro maingi koguo turenda njira ya KRA gutiriti andu aitu na njira njega niguo nao makaongerera uhoro wa urihi wa igoti maundu macio ni maranyitana na corruption makanyitana na corruption na njira ni guhutia hau gihutia uhoro wa budget no ni gwenda njugi atiriri mwena wa corruption ni gucokia kiuria kiu precisely maundu maria tureka uhoro wa corruption kana kuhurana na ungumania wa mbere ni turahire thigari budget yao merugamirire marute wira matagwathwo ni minister kana PS iyo ni njira imwe ya kuhurana na ungumania tondu mbere ihonge ici ni ngirahuthirirwo na njira itari njega ni andu aria maikarire iturua ici cia thirikari executive wakeri niyo ni turongereire judiciary mbeca mongerere majaji mongerere magoti tutware magoti nginya turamita hustlers court magoti mathie kuri andu mari andu aria mena mathina ma migunda maigai magatungatwo na njira njega kuria magoti-ini mari na andu aya bado makahurana na ungumania na njira njega tondu ni aingi na budget yao ndirahotomio ni kihongio na kimwe gia thirikari Hustler Fund ni gwenda thathaure na very briefly Hustler Fund ile tukuraunch mweri 30 wa mweri uyu kana mweri 1 wa December ni ndironete ngenda-ini tondu na ithu tukirio Kenya andu makiuga mbeca ici 500 guthie ciringi 50 agari cia nyiha no Mike tungiari nawe campaign tugithiururuka ni ungiamenyire ati hari andu aingi maratuthikiriria mundu wi thoko ya mukuyu mundu wi thoko ya rwaka mundu wi thoko kundu kagio mundu ucio ciringi 5,000 ni mbeca nyingi muno na kiria guthiaga kaingi mbeca ici magiraga handu kiroko waini woya ngiri waini ugacokia na 100 wanyita iyo ni 10% per day so mbeca ici na ni gutemenga muno ndirageria tondu igura tukabetha maundu ndona karona ni rehe riu gutwira tuthire muno taru guhuthira na 5,000 ri
Kukomba na hustler fund wa mbere gutire kamite ire ikaraga uri kombaga thimu-ini yaku thimu yaku niyo bengi namba 2 ni 8% ni kuga atia 4% tondu ino no ta bengi turambiriria ta githirikari ri bengi itari na branch ri ng'enda ino uri huthagira ni reko maintenance na hena andu maramirumbuia 4% itagwo maintenance ya infrastructure yo 2% irithiaga kindu gitagwo kuongerera fund ino niguo fund ino ndikanagithire ta indo ciothe cia thirikari na 2% igathie mwena wa risk kana tondu kuri andu eri atatu mariremererwo biu ni kuri hari na fund ino ndirendwo ethire ri irendwo ikare ri ni yakitumi kiu interest ino iritie rauga atia wakomba 5,000 urahe na ciringi 400 mwaka mugima ni kuonania ciringi 5,000 o muthenya urarihio ciringi 1 na mangotora 10 1.1 shillings tondu weka per day iroka 0.022% kuha maundu macio mothe budget-ini ri yukani kuhe ndagika ta 2-3 ri Karona ni erehe nginya haha no Karo ni murata wa ndio kama jaye kuruta wira wako wa budget yagani to drona no ngiengi ucoke no ngiengi tugwite ringi ori okuga munene no ngiengi tugwite ringi tondu wa riri twanjia na githomo no ngiengi nyingi ucoke ututware ru budget-ini utwire atiriri nacio naho haha ri tondu ona o hustler fund-ini no ri hari okagina kange nyingi ndiri savagirwo tutiarire horo wa kagina kau ndiri savagirwo nikio ndakwira mheshimiwa no nginyagia tugwite kogu mathani mathira biu mathani mo matutindika ona kuga budget uri hana mathani mo matutindika no merire kwa heri reke juga ni thengio muno ni ndu wa kanya kau ni ngwihokete ni tukwari horo wa budget andu ni maraigwa kwi bilioni 300 irarengwo ni ngiathathaura uhoro wa budget ya bururi riu iria irathometwo trilioni 3.3 thathaure ati thire ni munene muno hari budget iyo na kuria turarenga muno turenda kurenga kindu gitagwo recurrent non salary kuri mbeca cia thirikari huthagirwo maundu-ini ta macio kugaga mundu ni athire ng'endo mahua ni magurirwo ofisi ya thirikari sayo gakira ni ngiatariria maundu macio no kana hena mahinda katuge atiriri ni tugie na giathi kia Wednesday hatire thina munene na mbere eroreri tondu no maratu irorera ri tuma promise na ndi kuongerera kiugo reke ngurera maraturana no itonga ciakwa Wednesday gakorwo haha haya tuthie na mbere part B asante part B kige kiroka na ciria ni nyingi muno na no tugithie na mbere gucokia mheshimiwa ni auga ati ni agakorwo agioka kimia giki kige kiroka koguo tugeterera ati na tukehoka ni tugagikorwo nake no ningi ni ngatho cia mwanya gukorwo nawe kuma twambiriria tabarira ya ndurumeni nginya haha hakuga twirigano ri turekwa ni Wangaci wa Muriuki gikwendera utuko mwega ni ngatho nyingi muno ndungiigwa maundu maku makundu kungi tiga thiini wa tabarira ya ndurumeni ni kukungi uri waigua tugite ati twina part B yo horo cio tiga thiini wa tabarira ya ndurumeni asante sana ni ngatho nyingi muno njitagwo Michael Jego muthenya ni njuga ni thayo murarie thayo rucio mugiukira guthie na mbere na maira manyu mugirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime kuma haha mheshimiwa ni ndathie kuria 98.9 Inoro FM cio tugino tana tena muthuri wetwo Jaba wira ndiri twaihura mugaithia muno asante na asante sana good night and God bless.